Dagoretti South na twina Sabina Chege kuma kuria Murang'a County meha hogu na toni mana kiroria TV wiki yo there Kĩambĩrĩria na hau muronire atia kuria Court of Appeal Kĩambĩrĩria na Sabina wakwa ni muhuthu muno ndironire ati undu wa BBI kana horo wa BBI wambĩrĩirie ni tondu atoranie naguo kuma Kĩambĩrĩria tondu nyonete andu itu tuteagwo kana tutigagwo na thutha ni kumairiria kana kuhuthia maundu ni ndagire na interest kuma Kĩambĩrĩria na BBI ndiecirege no ikinye ginya haria yakinyire tondu itwe nuramenya ginya mbere ni twari na aria mokete no horo wa metago that alliance na gwakinya oro cio ikinya ginya county assemblies ukigwa no BBI ni yakinyukire makinya manene muno ginya rakinya bunge na aria twakinyire ginya bunge cia counties bunge itu na senate ikihituka yari milestone ni ndakenire muno makeria kaundu karia gokire ka igoti na rukuracuka gucoko igoti-ini no njuge hari na mwihoko na kuringana uria kurathie hari na mwihoko na uria maumira magakorwo mahana ni ngaiganira okay KJ ta mundu muthuri ta mundu wa participate ndikaigua hihi no mundu aracoka kwa atiri ko ndekirio na ni kungiathirio na ni hakwa ngiuga I've done my best na ni no ndirahoya the best thina wa BBI KJ uronde atia wa mbere gacuri njuge ni ngatho gukorwo haha kiriri tutiregaine mani the founding member no ndirega ndatinda ndaguritio muthi na no nginya nyambe nguhengu ndaheo nyuma itura ria Waithaka handu hetagwo Kaviria twatinda na Father Maximus tondu ni arakunurirwo na andu manarukoro tungu muno na andu ake twacoka twathie kundu gwitagwo Kirigo kuria muto-ini na andu akirigo nao mandu mana ngeithi na ngo nyingi muno makeria na haria Waithaka ndorio kiuria na no ndono kiurio gikonie ndaraca ito ya haria Waithaka na ndaraca ito ya Waithaka ni rakwo na haria contractor arathiaga egucetie ni ndirari hoyo na turamwira agucagucie kiria na iguru oguo ndaraca riu ni kugia no muno makeria turirikania andu aitu handu hena mwako hatiagaga karuo twina ruo Mombasa Road twina ruo Waiyakiwe twina ruo kuria guothe kwina miako ona karuo gaka turaigua haria Waithaka ni ka mithenya igana ona no manufa megukorwo me ma miaka meingi muno hatikanagie mai maria maihuraga haria ndaraca ya Waithaka uhoro konie BBI na ucio niguo wi iguru ihinda riri gwenda njuge ati cira uria wi igoti-ini ria appeal menya ndugucoka ati andu metio wira waguka gucira ati kana ni BBI ni njaga kana ti njega igoti ria appeal wira wario ni kurora matua maria matuirwo ni igoti ria high court yarora matua mau yuge kana mari matua mega kana mari moru na nie ndire munavi na ndingienda kuratha njuge no guthie wone igoti rikiruta igoti ria high court mahetia maigana ona no ngwire gacuri tondu njikaraga kamiti-ini ya Justice and Legal Affairs thini wa bunge no ngwire hena uritu munene muno maundu-ini ta matatu mangikorwo me maritu muno kugarura wa mbere ni kuga ati nyamu ino promoter wayo ni mundu witagwo Junet na mujumbe wari ho hau Kavere tondu no nginya kurio ciuria kana ne Junet na mundu ucio mageithanirie kana neo mahotaga guthie treasury makaruta mbeca tureretwo he mbeca igutengwo 14 billion tukoria kana mundu witagwo Dennis Waweru na Janet mena 14 billion ciao cia mauko iria tureragwo ikuma treasury itware BBI no na mbere tukoria promoter ya merwa tene Dennis na mundu gwitwo Junet kana neo mari haria Harambe House makigeithania tondu ni tuwe BBI yo imanire na ngeithi kiu ni kindu kimwe gia keri ni gukorwo na uritu munene muno wa kurehe uhoro wa no ugo promote nyamu ino kuringana na katiba article 257 kana president no enyihie oke handu hetagwo Wajiko na promote popular initiative ye katiba article 2 na okiuria-ini kiu no nginya kurio kana Junet Mohammed mujumbe no akorwe promoter na article 257 ya popular initiative owe ni mujumbe ungirehe biro yo bunge wa gatatu na niguo murito muno mundu witagwo James Orengo senator MP Otiende Amolo methe-ini wa kamite cia Justice and Legal Affairs ya bunge na ya Senate na ni marugamite na kanua kao makagweta maundu maigana ona unconstitutional thini wa BBI
ni wacio turona igoti-ini makimitetera hakorio kiuria haha andu meigirira mawira ma IBC moiga nio meguthie magae ihonge cia meguthie mahae icigo cia bunge kaundu kau ga kuoya madaraka ma IBC kwehewe mundu uroiga ati niwe popular initiative handu hau ni unconstitutional na ni hegukorwo na uritu muno tono aria daika extra kidogo reke nani he Sabina Shiganona wathikiriria uria KJ arauga ri nitakuga regardless o uria itua ria Court of Appeal gakorwo rihana Supreme Court ino tugithie tumihe tugeta mieri ingiri turari horo wa October November referendum no egwikika ajugire atiriri na gwiciria kire ona kirahingica KJ muno maundu macio aroria maingi ma articles maundu moria constitution kire promotania na kana president witu no enyihie ukorwe wajikunda mwere wabere it's true wabere before akorwe president ni citizen wa Kenya kogo no wajiko number 1 na ndikwiciria ni agiritio ni mundu nakorwo no akorwo ni promoter gukorwo akirehe reciria tondu ngirehe reciria urehere andu aku aria maguthurire na andu acio no matue itua na nie ndonire ta igoti ria tengerire muno tondu bunge ni etikirite tuthi referendum ri na andu aya no anini muno maigoti-ini ri mangetikirire mu Kenya kana wajiko anagererio nyamuge ni njega kana ti njega to tano ndigwa KJ akora kuri atira ni ndatinda Muranga ndatinda gwita kundu gwitagwo Muthithi na ndamba to ndathi kundu gwitagwo Kandara ndoko guto ndacoka ndathi nginya kundu gwitagwo Kĩambaa na cia Kĩambaa ni turi aria baadaye toko ciuthio nacio na ungirona ona ngoro ni tandu aitu ria turari uhoro wa BBI ni ndi mutumia na ni njui ungithambia mwana na kirai ndungitaniria mai na mwana obakuruta mwana ogeita mai KJ ni agweta maundu ta matatu imai kuro mari norito kana ciuria ndito na ni kihoto no tuyurie kiria githiini wa BBI kiari kega kuri ithwe rurire kana gitiari kega iyo na tukirora maundu maya mangi mothe tondu kindu kiega ni kiundu wa mwana ungimuthambia to maini magina ikondo ndungita na mwana hamwe na mwana ni gutumberia kana ni tuguthie Supreme Court korwo ni tuguthie na kurukona nehe mathaa mangithirari undu no gathio na mbere naguo no ni muhoko wakwa neti gotiri ni gutua matua ndetekirie mukenya ni hakwa kihoto na the final word magoti na hiyo na ithu to representative of the people tondu bunge twikirie kura na twikie kura na undu wari munene muno tugutire hindi twako na korwo ona twacaria maundu matumia maundu maria mangi twana kinyia tutire twakinyia na tondu acio no representative wa wajikuri wa mundu ni ithu thuritwo ni county ngima ya Muranga KJ ni athuritwo na ndwa kenda guriti ona ngoro he mugire no kana yesiri aria mari the majority ri maugire atia kuma urika tutangikihe wajiko wa chance handu hagusha ni no igoti na maundu magi no toni process na ni watho na no nginya urumirirwo ni ukurumirirwo na ni njugaga watho hana Biblia no thome gacunjĩ ka Biblia ndigata uria ngwenda kuringana uria ngienda gafiti nie mwenyewe kwa ihinda rĩrĩa kana situation ya ndinayo gacunjĩ kau no kanjĩrĩrio uria ni ngienda no ngiagathome na agata uria undu utigaine no kiuria kene ngienda tuyurie na KJ ni ati maundu ma mari thiini wa BBI ni maguteithia ruriri kana matiga guteithia ruriri wa keri tungiaga gukorwo maundu macio turaddress matiku address hahari kana ihinda riri tugucoka bunge tuma address maundu mari mabata na magoro muno magiteithia ruriri rwitu and especially or representation na nijui haha tutigirwanania uhoro wa one man one vote one shilling ati gwe constituency imwe citu nene muno tugebreta ya masi wakuye Kasarani eguthie Ruiru ona Kiharu na ndende akorwo na ndende no Kiharu ati turedu ginya IBC ria mareka review maugire population ya constituency ya gukoro 160 is it 160 164 keuria tirire constituency ria cina ndongiri magana mataturi icio na ori aya ngetori ma represent 160 now niyo ACDF magayagirwo kuringana na constituency kuringana na wingi wa andu riu ri aya ngeno ma represent no because representation is key kogo turore maundu mafata maria marari thiini wa BBI tuonekana no tumahonokie aikoroti kuhonokia kuhitukira kashira kara turambiriirie ri he kangi kangioneka na nikio njugaga ruriri tutigekira twekire hindi ya gweka go boundary review tondu he handu twairwo maiyo andu mehotire kwigaira to constituency twao tonini na magitukiria nikiona nginya bunge ati no ukorwo kura iria twikagia twi central turi indo ingi muno no the numbers cia abunge itu nini gukira kura citu koguo tutiga tukorwo twi gwenda kuga soberness in terms ya ne twaranirie turia te tontu akinyire hahari ni lessons iri ko turathomire tungithondeka atia KJ nguroraga twekiraga poster gaka ni nguroraga comments imwe cigukaga hau ngaigwa andu makiuga atiriri kwina hihi gacira karageria kuhuthirwo through magoti go frustrate nigetha BBI ndigakinyere muingi kura ikio nigetha gutigakorwo na githurano
mbere ya githurano gutigakorwo the contest before the contest. Gacuri ucio ni uhoro murito muno na ni uhoro wa bata muno because it goes to the core haria mirine ya uria twakaga bururi witu etagwo Kenya na tugaga wathagwo constitutionally kiwatho na constitution niyo igathondeka ihonge ithatu cia bururi ikoiga ni gukugea executive ni gukugea bunge na ni gukugea judiciary o mundu akaheo wira wake igoti rihetwo wira o umwe tu gukorwo niyo custodian a constitution niyo mametauraga ate ona tungithondeka mawatho twe bunge tutingitaura mawatho uguo igoti ringiruta wira wario na mariti korotwo kana tuigwe rigikirio ciugo kana reke makio tondu nginya hao ciekuo ne turaigwa andu maraikirie magoti na nginya majaji magaikirio ciugo ndito muno makiruta wira wao ciuria icio uraigwa ikiurio cio constitutional na ngakena haria Wanjiru aratutwara tondu angikorwo nima promoter wa BBI ni president agaikoroka akoiganie njitagwo Wanjiku niguo mukiagereirwo guthii igoti-ini mwitikire ate promoter wa BBI etagwo president Uhuru Kenyatta na mundu wetagwo Raila Odinga ucoka kuga ate ni andu angi metagwo wa Junet ni kuhingicithania mawatho na ni wetikira ate president niwe promoter wa maundu maya makehingica no riure maundu makonie translation ya katiba menya ti uguo kurerwo katiba ti toguo turerwo ate ni takirikaniro angikorwo katiba yugite mundu wa kugaya icigo cia bunge etagwo IBC ndungithie uge nie njitagwo Junet ni ndeigirira wira ucio uguo ni tuhorerei igoti ritwitua riria rigutua riaga kwagirira Kĩarie nie njiganire riaga kuiganira Wanjiru nake aiganire no mundu uria wina bata ni Wanjiku na Wanjiku ucio ni arakinyite handu akamakio ni andu maroiga ate ino mukumenywa ta malaria queen acio ni andu metagwo executive makamakio ni andu metagwo abunge tondu abunge amwe ni marathiete magaikia kura ti uria metikitie kana uria matumitwo ni Wanjiku tanie ngeikia kura bunge ni ndoigire Wanjiku wa Ndagurĩti ni araheirwo kamweke ekire signature kundu gwina co-chair wa BBI mena hinya wa madio madithi na mashivu mararingagiriria nginya imwana cia kazi mtaani na ndagika ya mwisho Ndagurĩti irari number last thini wa kungania signature uguo ngeikia kura bunge ndaikagia na kihoto kia Wanjiku uria wi Ndagurĩti woigire nie di makio na di hahorwo ni andu aya maroiga tukumenywa ta malaria queen na tondu bunge no ithie twike rogue executive no ithie twike rogue haria tukinyite riu ni igotire twitua Sabina ogicokagia kiu ri hena riendekithia rimwe rira makuri andu ngurani makauga atiriri handu ha nditimurano eno nene magoti-ini referendum na kina kiri mweke uria gwekirwo mwaka wa 1997 kwari na nyamu yetagwo IPPG maria mafatari mugie na kuherania maria me mafata mahitukio before githurano tukite ani hau ni hogukete hari na kihoto tondu to nginya andu menda kwaraniria na kwaraniria ni kwendana na tigutua cira na KJ na ni murata wakwa muno ni njui gathina gake muno ga promoter ni tondu ni mundu maganganaga nake kuria na ndiui mundu wa Ndagurĩti South ugire ndekwenda atia kana ke agwikira signature agikire wa mwisho tondu ni ke support kikura gatanga ni atongorete thini wa bururi wa Kenya wothe andu amahenie signature nyingi muno thini wa bururi wa Kenya na Ndagurĩti kwicire ni mohego constituency ni kuga andu acio ni mongagirwo representation no go ni KJ taru kahidini akane join mena wira murito muno otora denaguo wa basari tondu kahinda-ini gaka ciana ria form 1 na ti kwega andu aitu ni maharite muno gutiri na mbeca riu KJ angirongerwo constituency ingi ni angirahotire guteithia twana tuingaingi ongorwo aheaga 10 ahe 20 ongorwo aheaga 100 ahe 100 maya no ni kuri constituency imwe ingi mahoyanaga nginya basari nginya cia university nginya scholarship ona mundu akarihirwo no KJ no akore struggle kana thina ndanathi gwake nagamenya ni astraguraga muno ta mujumbe kurugamirira andu acio na kuo kwari na kihoto korwo andu Ndagurĩti South ni mataririo wega makerwo ukiria ki thiini wayo ri no ni tondu uhoro wa BBI woka handu marugamirira muna murugamo either tondu monaga ta he andu marenda kuhurwo kana he andu maroka ni uguo uhoro wa ngeithi na aria mabirio uhoro wa ngeithi no uira wa mani atiriri
mundu wetu Uhuru Muigai Kenyatta magaithania geithire ciageithanirio ri nima nicio ciacerire horo wa BBI tondu yari bridges initiative igithie kuri andu ekiuma hariwe negithie kuri andu na kuma hau ri Dennis ri eta chairman kana mena coach ya wake Junetri menama ya kuganio promoters tondu nio makorwo marugamirire hanio makorwo makika signature maundu mara mangi mothe no ri uri tondu Dennis umete kugwitwo ndaguriti ndikwenda gutenderia icio muno no njuge nie korwo no njurio kungirama uhoro wa igoti tuikare thini kundu gwa KJ kwina maundu mega muno magwake magiuka tuuria atirira twithite thini wa bungeri no tuhote gucokanirira no na tugithoma uhoro wa katiba na KJ ni acokera muno ati tutiri na watho wa gukorwo tugithondeka constituencies agithoma katiba ya roga wega muno na nikio nduga ihana biblia tondu no ongorwa ciro ria watuirwo he jaji ange matwite cira mbere na ange magi contradictory acio ange moigite kuo ti kuga ati igoti rikoya uria ni gukoragwo na to parliament gituika rogue ona judiciary can be rogue na ndirauga ni rogue it can be any arm of the government ikio tukorwo twina checks and balances na urekire kuwa ni atiriri uhoro wa review boundaries ni wa ABC no hatiri hada ugete ni uhoro wa creation of constituencies wajiko muthi angenda kuga ni ndirenda kuongererwo kana ni gwenda gukorwo ni nge represent wega na kuongererwo constituency ndagiretio tondu na watho na sovereignty yake na negro ni kuhona kwiaria ona mundu no petition thini wa bunge no kiuge ni ndahoya bunge kuringana na ndagure tuturugamiro kana kuringana uriro kuhana ithu turaigwa twi marginalized na no mo kene kiona wana bunge githondeka ginya mawatho ukaigwa andu mahego ginya equalization fund kigena gitari na constituency rigi ciothe tomoka makauga he undu turaigwa turihinyiririe na andu itu no mearie koguo athome wega ati 89 athome athie ginya 142 na turone wega the role of IBC in boundaries review na nikio rigwa ginya horo atikana makoma boundary review na guthondeka constituency those are two different na handu hau wa mbere ndungiuga ndagurite ni raheagwo constituency tondu angikorwo ni uthomete BBI irendaga kurehe nyamu iretagwo second schedule na second schedule ni ho marekiraga constituency Nairobi ire 12 thini wa schedule yo iraheanaga constituency kuri county uguo gutire mundu ungirugama haha twire niyo constituency iria iraheanagwo itiraheanagwo na wa keri second schedule yo ni wereragwo it is unconstitutional gukerwo ati no ukorwo na amendments ya constitution that are unconstitutional na ciro cio ni uraiguire ugicuirwo ni mundu tutangikararia wetagwo mweshimiwa mathakarwa tondu na ni akiwe watho gutukira muthuri wetagwo Kaminwa no atutware cukuru atuthomithie cia constitution tu idwe tuikarite haha Kamina otoria professor Githumu Igai angika na mundu wetagwo Yashpal Gai ne tohe mundu ona mawakiri ne kuri wakiri wa litigation ne kuri wa constitution Kenya ungitarirwo Kaminwa no tarirwo Yashpal Gai ndeto cia constitution ithiragira hau no uria gwendaga kuga gwendaga wajirwa thie na mbere na hau ekugwetaga atiriri mwana ndagateo na mai maria ma muthambia ati angikorwo ni hari na kioneki gia gwika undu wagiriire thiini wa Kenya na ni twetikirite ni ukuririkanaga curi ndeto eno kiondo twakiambeire ona tutari turathie githurano kiria kingi tukoiga mendekithia ma uria tungienda katiba cenjio njuge ati angikorwo he mamundu mega mariho hatire undu mwega ndirona thiini wa BBI uremete gucenjio administratively ni executive kana thiini wa policy ni executive kana mawatho bunge icenjie mawatho undu uri utangikwo administratively kana na policy kana na bunge no mwetu na ni undu uria ukonie mwana siasa wa kuongerera ite na kuongerera njumbe makinya 600 ma kindu maundu mau nimo maretagia referendum niguo metekirike mau ma kuongerera ite ri tugathie tugetha kaundu getagwo tax relief ati heo mundu utari wira tugathie tugetha kaundu ka help tukoiga help hey andu aria mena help maheo tax holiday ati matikari hage marikia ginya makona wira maundu mau marerwo maswitena gutiri ono mwe uremete bunge kugarura watho ginyagia wa CDF mwanake wetagwo John Paul Mweregi umuthie na watho uroiga CDF yongererwo kuma 2.5 ikinye 3.5% niguo mathina maria maragwetwo ni maitu ogo ni basare cingehe na no tuongerere indo tutekuongerera ite uria tuongagirira mbeca cia county
tutitindaga o mwaka tukiuga ati county ciongererwo niguo tuongerere division of revenue no tuthie watho-ini na tucenjie mawatho maria mekuo kaundu karia karari BBI ni karatumaga tuthie referendum-ini ni kaundu ka mwana siasa ti ka Wanjiko ni gakuongerera ite kuria iguru na gakuongerera ite cia mbunge uguo niguo aca tiguo ngwirire atiri undu mundu atendire kuma kiambiriria na da participate rira ndari hindi angiona wi mwega nginya muthie-ini wa uhoro tondu ni wega kuga maundu macio wareta sweetener no na mau sweetener ndigwiciria we mwenyewe ni arehete watho thiini wa mbunge amawara meta sweetener BBI Wanjiko athiria kiurio maundu macio rigwa ma help no Wanjiko athia kauga ithu o niguo tungienda na ungithikiriria kumariria twambirie kuheo the first one tukirwa twathie turone andu maugo rigo ikorwo the gucirwo ni undu uri kungika thaa ici ni uri kungiterera process iyo yari process ya thire na mbere na participation ya Wanjiko na Wanjiko no tutumaga thiini wa mbunge koguo maya tureta sweetener ri ni maria hihi twi mbunge twagete gwikai na Wanjiko ni aramanyotena na ni amaririria muno ona tungiuga CDF kinya 3.5 na constituency cikari ore cihana ni agukwira magayanagirio mbeca cia CDF kuringana na namba ya constituency gayano njithi koguo na gugigakinya ni ciongererwo cikongererwo mbeca no aria mena nyingi meguthi na mbere no mekwongere gutiri mundu kerwo ni kunyihirio na tuongerere hana na nikio ronire na andu aitu mathomage gutiri mundu thomaga na riene hindi ria turari thiini wa Senate tuika division ya revenue hindi turenda kumenya ura mbeca cikugerwo counties ria gwatuikire gukororwo wingi wa andu no onire nginya andu amwe o enyewe maheagwo mbeca magikararia horo ucio makirega na magithondeka kindu getagwo team Kenya niguo gutigirire ati kwitu kana central tondu kwa na andu aria county iria ciongagirwo kagina matina teithika no hindi akoragwo poverty index agaukarorwo ki gutiri kwage na bara na tondu nguretwo update bunge wengi na nginya bunge no bara rokire thiini wa Senate marage na cikaro makiria 10 o magiteragie makiaga kuiguana tondu wa kiugo kimwe kuria kwina wingi wa andu ni kuragirio mbeca ciuke na njuri atiriri oku kwina mwingi wa andu taru gwitu Murang'ari nie ndi murimu wa macani kwina andu marimaga kahua ithuĩ twina avocado twina iria na twina maundu maria mangi mothe indo icio ciothe gacuri ciothe ri ona nginya River Road ha ukora ni andu a Murang'a theri ni ithuĩ turariha magoti na magoti macio ni macoka guthie kugayanwo thiini wa bururi magateithia Wanjiko no gwakinya ni kugairwo ri ithuĩ ni turahinyirika ni turihaga magoti no mundu wina ng'ombe ciake igana rimwe kana ngamira 300 ndari tax arihaga no ni aciendagia no ndari igoti arihaga no murimi wa macani sasa cikinyete 43 na ria turageririe reke ngwire kaundu kangi riria turageririe bunge kugeria guthondeka watho ucio no gutaria ni ambunge igana mathiaga political rally kuga ni amanda guteithia Wanjiko no ni igana maikarire bunge ginya thaa thita tutigire watho wa macani na wahituka wenda maundu makahwa hena maundu mega muno marathie no ithuĩ tukenaga muno turenda kuga ni Wanjiko turarie no maundu maria twagirwo ika bunge-ini tutimekaga tuthia kuhenia andu niguo tutwike popular na tuoneke tatura ni uri othia kuriria mundu ukwireirwo no tugena horo wa kumaniria ngoro tuge tondu Wanjiko ni aririe ri na ni ugire niguo angenda ri aikorwo niguo ugire tutimuhe chance na ni wega tondu Wanjiru ni aratutwara haria twagereirwo guthii undu mwega no wikwo uru na nikio waiguire nginya Maraga agitua ciro ria waturakaririe muno oigire nima nie ndi kutindanirira na maundu maria metagwo product no nginya ndore process ati undu mwega no wikwo uru kegwire gacuri no gukorwo kwari na idea yetagwo public participation no igoti riro igire gutiari no gukorwo kwari na kindu gietagwo public participation ni kwari memorandum ciandikagwo na Wanjiru ngomenyithie ungithiurore akaivu-ini ciaku nie ndi umwe wa aria matwarire memorandum kuri BBI uguo ndingirwo ndi umwe wa aria matehucicire ni ndoi kiria ndendaga gikonia andu andaguriti na gikonia andu a Nairobi na ni ndatwarire na ona mbica rikiriho tugicitwara na Senator Sakaja na mujumbe wa Roysambu wetagwo mheshimiwa Waihenya Ndirangu ngwendaga kuga andu aya uraigua makiorotwo ati mamenire nyamu gutire mundu umenyete nyamu ni maundu mega mekwo wega toima hau ri kiria kiarehire gahe hari gacuri ri ni ati thiini wa committee ya Justice and Legal Affairs twathire tugikora ati namba iria issue iria kenda tondu hari maundu kenda moimire ngeithi-ini maundu mau kenda timo mathire Bomas
maundu maria moimire Bomas timo mathire KICC document iria yetirwo ate BBI yoimire KICC tio yathire IBC document iria ciathire IBC he imwe yathire kuri county 12 he ingi yathire kuri county icio ingi ciothe haria hahitanire riu makiria muno ni ate document iria yokire mbunge tio yathire Senate he mundu warorire document akiona mahitia akirunga iria yokire mbunge iria ikeirio kura mbunge na tio yaikeirio Senate uguo process ino yothe ya BBI one giethaga undu mwega he mundu wi handu wihithite wikagia tundu na maundu mau ndiragweta ni maundu mama ati kiria kioimire handshake ni haria ngathi-ini cia Harambee House tikio giakora Wanjiku uguo gikorwo tiguo ri twiurie ucio urathia kihingicaga maundu ri na ici ni facts ti undu ngikararia handu nginya deputy clerk wa bunge etekerire thiini wa committee ya Justice and Legal Affairs akiuga nima document iria e bunge tio e Senate iria e Senate ina mahitia neno e bunge ya rugwo mahitia ni mundu utari Wanjiku utari promoter utari president Uhuru no utari Raila Odinga ni mundu we office-ini yake warunga niguo ndigathie bunge ina mahitia niguo njurie KJ haha ndunge expectire ngeithi kana uria ngeithi maundu mara maririo mageithi nimo marikorwo me finally Bomas tondu Wanjiku ni aririe ngeithi ciari cia ndwaya ndetoigikirio Wanjiku kwa hau ni hoya cenjiri but wakeri kotenge yuria atiriri kahe mundu ratumbikira kiyo document ikorwo atia na ni uria document cia thirikari rorago ati ni hathiaga ati ria okambunge tio yathie Senate na ningatio yathie county assembly 12 na icio ingi hatotange uria atiriri kiuria kigima haha na nikuo gwenda muki uguo tuguthie kiharo kuhetokia ri ndrenda riri mukire na KJ tuikare tha turuta ruriri tuurie kiuria no ratumbikira kiiho hena ndama rungu ametha na umenye ugekenda asa kirero hau reke tobe tuthie burekie mundu gwetwo wini niwe twina nake guku na korogwo na ni mundu wa mutaratara nyona hatari wa PC no ne gumuri mutaratara muno auga tuthie bureki tugathie bureki ati nigetha tumuhe kanya ga kuhingura ndunyu na tucoke tuhe kanya njamba cia ithatu cietagwo Kamau Gratom Kariuki na Kihara kanya mabe makunde Dufia.